Chirchir. Agĩcokia ciũria mbere ya ambunge arĩa mombĩte kamĩtĩ ya barabara mbunge-inĩ ya bũrũri, minista wa barabara na ũkui Davis Chirchir oigĩte kĩoneki kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtĩrĩrio mwaka thutha wa ũngĩ kĩa waramia wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit gĩkirie gũkinyanĩra. Chirchir augĩte tũragita na macini cia waramia wa barabara ĩno ciĩrĩgĩrĩirwo kũrurumio mweri-inĩ ũyũ wa 11. The technical teams are finalizing the project development agreements. We are working in, in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well. Rũhonge rwa KENHA rũrĩa rwakaga na kũramata barabara iria nene bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rwamũkĩrĩte mahoya matatũ kuma kambuni itiganĩte iria iramereria mata kandarathi ya kwandandũra barabara cia kilomita 233 kuma itũra rĩa Rironi ituĩkanĩirie Maĩ Mahiũ, Naivasha na Ikuruo nginya Mau Summit. KENHA yugĩte nĩ ĩikĩtie nja ihoya rĩa kambuni ya Multiplex Partners ĩrĩa yandĩkithĩtio bũrũri-inĩ wa Burundi thutha wa kambuni ĩyo kwaga kũrĩha marĩhi ma kũrũgamĩrĩra ũthũrimi wa ihoya rĩao. Kambuni ĩngĩ ĩrĩa ĩikĩtie ihoya nĩ kambuni ya kuma China ya China Road and Bridge Corporation kana CRBC ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthukĩrwo kandarathi kĩhĩri cia mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria ĩrĩa ĩraterevwo nĩ thirikari. CRBC ĩnyitanĩire na rũhonge rwa NSSF rũrĩa rũthayagĩrĩra marĩhi ma ritaya na ũguo mbeca cia arĩa marengagwo marĩhi ma ritaya nĩ ikũhũthĩka kũrũgamĩrĩra waki wa barabara ici. KENHA yugĩte nĩ ĩrecũrania kũhe ngwatanĩro ya CRBC na NSSF kandarathi ĩyo, makiuga CRBC na NSSF nĩ monanĩtie ũhoti wa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ya ũthii wa na mbere. KENHA ĩrauga no mũhaka ahũthĩri a barabara ici marĩrĩhaga marĩhi ma kũihũthĩra wona waramia warĩka. Kũrerĩkana ahũthĩri marĩrĩhagio ciringi 8 harĩ o kilomita, ambunge makĩenda kũmenya ũrĩa marĩhi maya marakinyanĩirio. The issues that have been raised, one about these 8 shillings, was proper public participation done? Because there is this sensitivity. Who are the users of this road? Which kind of people are using this road? Are they really capable of paying the 8 shillings? The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate being an open book. Oho ambunge nĩ marenda gũtaũkwo kana aki a barabara ici igĩrĩ nĩ megwaka barabara cia njahĩrĩra iria ahũthĩri arĩa matekwenda kũrĩha marĩhũthagĩra. Have we taken into consideration how many people will be able to afford to use that road and the consequences, the percentage? Are we able to create alternative route for them? Is that factored in when it comes to construction of this new road? Ihoya rĩa gatatũ rĩa kambuni ĩngĩ ya kuma China ya Shandong High Speed Road and Bridge International Engineering onarĩo nĩ rĩraikirio nja, ĩndĩ KENHA ndĩheanĩte itũmi cia kuonania ikĩro iria kambuni ĩyo ĩtanakinyanĩria. CRBC na NSSF nĩ mahetwo rũtha nĩ KENHA gũthũrima ũkinyanĩria ũramati na waki wa tabarĩra ĩno na magacokia maratathi kũrĩ KENHA. Rĩrĩ ministry ya kĩgĩna ĩrĩkanĩte gwĩtĩkĩrania na ihoya rĩa CRBC hamwe na NSSF gũthukĩrwo kandarathi ĩyo ya makĩria ya birioni 300. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.